Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Thama 14 kamwari ga 5 nginya ga 18. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Misiri akĩĩrwo atĩ andũ a Isiraeli nĩmorĩte, nayo ngoro ya Firaũni o na cia ndungata ciake ikĩĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio, makiuga atĩrĩ, Ĩ rĩu ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ, twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra? Nake agĩthondekithia ngaari yake, akĩmĩhaarĩria, agĩtwarana na andũ ake. Agĩgĩthiĩ na ngaari 600 thure, o na ngaari ciothe cia Misiri, nacio ngaari icio ciothe ciarĩ na akaburũ a cio. Nake mwathani akĩũmia ngoro ya Firauni mũthamaki wa Misiri, agĩkĩrũmĩrĩra ciana cia Isiraeli na ihenya, nĩ gũkorũo andũ a Isiraeli maathiire matarĩ na guoya o na hanini. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, makĩmateng'eria na mbarathi o na ngaari ciothe cia Firauni, hamwe na andũ ake arĩa maathiaga mahaicĩte mbarathi, o na athigari ake othe. Nao makĩmakorerera maambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria, mwena-inĩ wa Pi-hahirothu, mang'etheire Baali-zefoni. Na Firauni aakuhĩrĩria, ciana cia Isiraeli igĩtiira maitho, ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha. Igĩĩtigĩra mũno, nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra mwathani, ningĩ ikĩĩra Musa atĩrĩ, Githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtaraarĩ, atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu wagĩĩkire ũũ nĩkĩ, ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra ũũ, 'Tigana na ithuĩ, Reke tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ. Nake Musa akĩĩra andũ atĩrĩ, Menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte o ro ũguo, muone ũrĩa mwathani ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ, nĩ gũkorũo andũ aya a Misiri muona ũmũthĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ o na rĩ tene na tene. Mwathani nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Nake mwathani akĩĩra Musa ũũ, Ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Nawe oya rũthanju rwaku na igũrũ, o nakuo guoko gwaku ũgũtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria, ũrĩgayũkanie. Nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ rĩu gatagatĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Niĩ na niĩ nĩngũũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matoonye iria-inĩ macirũmĩrĩre. Na nĩngwĩgĩĩra na gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngaari ciake, o na andũ ake arĩa mathiiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ acio a Misiri nĩmakũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ mwathani, rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩĩte na gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngaari ciake, o na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma ibuku rĩa Thama 15 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Nĩngũinĩra Mwathani Nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Nĩngũinĩra Mwathani tondũ nĩwe ũtũũgĩrĩtio, mbarathi hamwe na mũmĩhaici amĩikĩtie iria-inĩ. Mwathani nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũũhonoketie. Icokia, Nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Ũcio nĩwe Ngai wakwa, na nĩwe ndĩrĩgaathaga, ũcio nĩwe Ngai wa awa, na nĩwe ndĩrĩnenehagia. Icokia, Nĩngũinĩra Mwathani, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mwathani nĩwe njamba ya ita, Mwathani nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngaari cia Firaũni o na mbũtũ yake ya ita nĩacikĩtie Iria Itune thĩinĩ cikoorĩra kuo. Icokia, Nĩngũinĩra Mwathani, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Maaĩ ma kũndũ kũriku nĩmo mamathikĩte, makarika o ta ũrĩa ihiga rĩrikaga maaĩ-inĩ. Guoko gwaku kwa ũrĩo, Mwathani, nĩ kũnene mũno, gũkagĩa hinya, gũgathutha thũ o gũthutha. Icokia, Nĩngũinĩra Mwathani, nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Rwĩmbo rwa Injiri. Naarĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Mwathani ũmũthĩ, tigai kũũmia ngoro cianyu. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12 38 nginya 42. Arutani amwe a watho o hamwe na Afarisai amwe nĩmerire Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩtũkwenda kuona ũkĩringa kĩama. No Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Andũ a rũciaro rũrũ nĩ aganu na makarega gwĩtĩkia Ngai. Maroria maringĩrwo kĩama, no gũtirĩ kĩama mekũringĩrwo tiga o kĩa mũnabii Jona. O ta ũrĩa Jona aikarire mĩthenya 3 na motukũ 3 thĩinĩ wa thamaki ĩrĩa nene iria-inĩ, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agaikara mĩthenya 3 na motukũ 3 tĩĩri-inĩ. Mũthenya wa ituĩro, andũ a Nineve nĩmagokĩra mathitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ o nĩmeririre hĩndĩ ĩrĩa Jona aamahunjĩirie. Ngũmwĩra na ma atĩ, haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Jona. Mũthenya wa ituĩro, ngatha ya Sheba nĩĩkarũgama ĩthitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩathiire rũgendo rũnene kuma bũrũri wake nĩgetha akaigue ũũgĩ wa Solomon. Ngũmwĩra na ma atĩ, haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ona Aisiraeli monete guoko kwa Ngai gũkĩmaruta kuma Misri, matiakuũkĩirwo atĩ Ngai aarĩ na hinya wa gwĩka maũndũ mangĩ manene. Na nĩkĩo rĩrĩa monire ita rĩa Firaũni rĩmoimĩte thutha, o monire ũgwati handũ ha kuona Ngai ũrĩa wamahonoketie. Afarisai na andĩki marũa nao marenda Yesu aringe kĩama nĩguo metĩkie ciugo ciake. No Yesu amera atĩ rũũri rũrĩa rũnene makona nĩ kũriũka kwa Mũrũ wa Mũndũ oime mbĩrĩra-inĩ ena ũhootani igũrũ rĩa gĩkuũ. Na ithuĩ twamenya ũguo, tũgakĩona maũndũ manene marĩa Ngai atwĩkĩire, na no arenda gũtwĩkĩra mangĩ maingĩ na mega. Kwa ũguo, tũrogĩtĩkĩria Ngai aikare arĩ o Ngai, na tũtige kũmakagio nĩ andũ arĩa matwendagĩra kana matũthugundagĩra ũũru. Gũtirĩ wĩ hinya ta Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.